Nĩ itũũra-inĩ rĩa Kĩhingo taũni-inĩ ya Kiambu kũrĩa tũracemania na John Mwangi Gakuya ũrĩa wĩna kiumia kĩmwe tu kuma acoka gũkũ bũrũri-inĩ kuma bũrũri-inĩ wa South Africa kũrũmĩrĩra ngahĩha ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ ũcio. Mwangi ena mwaka ũmwe kuma rĩrĩa athire bũrũri-inĩ wa South Africa arĩ na kĩrĩgĩrĩro kĩnene kĩa mũtũrĩre mwega kuona arĩ na makĩria ma ndigiri 3 kũrĩa ecirĩtie nĩ akuona wĩra mwega bũrũri-inĩ ũcio kũrĩa ararĩ mũtarani wa maũndũ megiĩ kĩgĩna kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. Ndĩrarĩ mwendia wa insurance na ndarĩ na gatuka kanini handũ tũranyitanĩire na mũndũ ũngĩ wa kuma bũrũri ũngĩ. Arakoragwo akĩndia indo cia nduka cia kawaida ici cia grocery tu, na niĩ ndarĩ na gacaidi gakwa ndarĩ na mwena wa computer ndakoragwo nacio hau. Ndateithagia andũ okay nĩ ndonaga customer nini nini ũguo magũka marenda gũcabĩrwo kanyamũ, mũndũ ũrenda kũ photocopy, mũndũ ũrenda gwĩka huduma za serikali, no government services. No rĩrĩa ngahĩha ici cirambĩrĩirie cia raia amwe a bũrũri ũyũ kũingata andũ arĩa maumĩte mabũrũri-inĩ mangĩ na arĩa monjorithĩtie bũrũri-inĩ ũcio nĩguo Mwangi areciririe gũcoka mũciĩ kuona ũgitĩri wake hamwe na Akenya angĩ ũrarĩ hatĩka-inĩ ĩndĩ hararĩ na ũritũ mũnene. Kijana wa mwene nyũmba ĩyo rĩ, kĩndũ mweri 17 kana 18 hau ũguo ya August, rĩrĩ nduka ciacinwo mweri 14 rĩ, okire mũciĩ na indo imwe ciyĩtwo matuka-inĩ macio maracinagwo. Na mũrango wake nĩ ũyũ, ũyũ nĩguo wakwa haha. Akoiga you have to go back to Kenya, we rudi Kenya kwenu, what are you doing here? Rĩu ndĩronire atĩrĩrĩ, ũyũ twĩ nake mũrango-inĩ haha rĩ, aroka na indo ciyĩtwo nduka-inĩ ici iracinagwo. Ona niĩ ndĩgĩũkĩra mũthenya ũmwe ndĩkore ona niĩ either nĩ ngĩhũrirwo kana nĩ ngĩkire atĩa. No ũmũthĩ gĩkeno kĩrĩa Mwangi arĩ nakĩo gĩtingĩhithĩka kuona nĩarĩkĩtie gũcoka bũrũri-inĩ atarĩ na nguraro yothe na tũkenda kũmenya kĩrĩa aracokire nakĩo kuma bũrũri-inĩ wa South Africa kuona aikarĩte kuo mwaka ũmwe. Ndagĩũkire na mathandũkũ marĩa ndĩrokire namo, suitcase iria ndĩragĩũkire nacio ĩ, na ndĩroka na ũmenyo mũingĩ. No rĩu ũtonga ũcio wa kwĩrwo nĩguo ũrĩa gĩkĩ nĩkĩo aumire nakĩo South Africa ndiramonia. Na rĩu hau nĩ hararitũha mũno. Na rĩu nĩndĩrakĩũmbũrire tondũ naniĩ rĩ ndiakĩmatete nĩ andũ mamenyaga ũrĩa gũikaraga kũ kĩanda kĩrĩa. Kũrũmĩrĩra marĩa Mwangi aronire bũrũri-inĩ ũcio na ugĩte we ndangĩciria gũgacoka rĩngĩ kuo, rĩu arĩ na itanya rĩa gwĩcokanĩrĩria na ambĩrĩrie mũtũrĩre mwerũ. Rĩu ndĩrokire ndĩna mwĩhoko atĩ gũkũ ingĩona kawĩra kana ona ingĩkĩambĩrĩria kaũndũ ingĩka ũguo kaũndũ income generating, ona akorwo no kwaria na andũ ũguo handũ ũrĩonaga kanyamũ ũrarĩa na wĩ mũciĩ na wĩna thayũ nĩ kĩndũ kĩa bata. Ngahĩha ta ici nĩ cirĩ cieyumĩria mwaka wa 2008 na 2015 iria cicũngĩrĩirie ageni arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũcio gwĩthara na gũcoka mabũrũri-inĩ mao. Irathĩro kana ithũĩro mũciĩ nĩkuo kwega, nĩkĩo Mwangi araugire nĩ kaba kũinũka onaga gũkorwo hatirĩ kĩndũ arokire nakĩo, iroto ciake na mũtũrĩre wake ndũrĩ hatĩka-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV ndĩ itũũra-inĩ rĩa Kĩhingo taũni-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro.